ikiumira mheshimiwa kuma kuria Embakasi North geithia mwiroreri wa Kameme TV ya kona ile ku kamera okororo ino ikororete thank you mundu gwitwo Ngunjiri ndio kana wetagwo Kimani wa Ngunjiri tondu njuga atumuria na Kimani kana wetagwo Ngunjiri kana Kimani njitagwo Kimani wa Ngunjiri Kimani wa Ngunjiri muri handu muri relation na Kimani original wa Bahati kana nao maritwo maramera wa mibuki ne turathuthuria horo cio tumenye kana he kihumo thank you muno wambere njuge njokerie Kameme TV gatho ni kutuonera mweke wa kwaraniria na muthikiriria na mwiroreri na wakere njokerie andu a Kenya aria maigua rũthiomi rũrũ haria miturire ciothe mari na ndikimere ndamendithirie rucini rwega na ndamendithirie muthenya mwega na makiria moguo ni ati tugomanaga ikaro ta giki nigetha tugacenjania meciria na tukonganira meciria tikuga ni tukona maria maingi na tikuga tukona meciria maria mati macio no nginya makorwo namo mara take shape no haha ni ndundu ya gucenjania meciria tugeciria ni ati twagire gwika wega makiria na nigetha bururi na andu aitu makorwo magikara twaria theiria ingi irathie ikunyukitie andu Nairobi ndimwendithirie muthenya mwega na ndimurutire ngubia ndimwire muri andu abata na no turathie na mbere gutindikana na maundu na makiria njugi ati andu a Nairobi ni tukurega na njira nene tutigwetikira utunywa migunda ni Sakaja mena William Ruto tondu mugunda wagire guthimwo kuma rowe 30 meters mundu wa kwira andu matindikwo 60 meters nigetha tu create wa gwaka manyumba metagwo affordable housing ucio no wici wa migunda ya andu nayo ni tukurega na njira nene andu a Nairobi na mutigetikire guthinikanio na mutigetikire kuhuthirwo uru mugunda watho 30 meters ciakira hau mundu agure ucio mugunda tu wake a compensate no tutigatindikwo ta ng'ombe igithimo nanda na mutigetikire tuthie gacera kau na undu uria ungi nditikiria Ngunjiri njuge ni ndironene Nairobi thirikari ya county icokerire list ya migunda makiria ya migunda 10,000 iria marorete gwiciria ati ni mekumihora auction andu aria macerirwo kuriha rate ndoigana mugambo munene migunda itu ndikwendio na nitukurega andu ni maheo hinda marehe migunda ninyu muthenetie Kenya mukamarega kumariha mathiri mao pending bill na maundu maria mangi koguo andu maheo hinda ria kuriha migunda yao no tutigwitikira migunda ya andu a Nairobi ihuru auction ni mundu hau ni twarega thank you mheshimiwa ndeto yo igimainie na county ya Nairobi na maundu aria maratwarithio hihi ni tuligia na mweke wa kumiareria na njira ndikirwo na gutuika uhoro ucio wigie county gukorwo igetia mbeca cia tiri county ne kiugete ati ni aheanite ihinda ria kuigana koguo ringi ni uhoro tuligibatara guthuthuria na njira ndikiru reke twambe tucokererie maundu-ini maria tukugwetete mheshimiwa na tukwambiriria nawe no hihi tutanakinya hau uguo ni ngwenda njigue woni wa wigimainie na uhoro wigie IEBC na ni turonire muthenya wa ira bunge yahetukia makamishina mugwanja aria makiamuritwo na kiria gigetereirwo ni igoti o uria mutaratara ugibati no ni gukoretwo na kiuria mheshimiwa na no nyende kuigua woni waku kigimainie na ati bunge na tukiaria uhoro wigie bunge haha ni senate na bunge ya bururi ihanite tareo wira wayo ni kuhura muhuri nginya haria ringi harabatarania gwikwo kaundu na njira ngurani ni ugwitikaniria na uhoro ucio wa mbere reke jambe njuge ndikari cia National Assembly toti kujikara njeri horo wa Senate umane ati ni mane ku maundu kuri maundu maingi muno manahero ni thirikari tukaregana namo ya mbere ni ta maundu ma turarĩrĩria mogai wa kĩgĩna kĩrathi thĩinĩ wa county government harĩ mendekithia marĩa maumĩte National Assembly na tũraregana namo ithuĩ ndanarũgama maita maingĩ thĩinĩ wa Senate niĩ ta mũndũ kĩũmbe ngũririkania ona nginya mbere kwambĩrĩria ciaca ici twĩna cio rĩu cia mũgayũkano ici cia Murima na cia Kasongo cia wa Munyoro nĩ gũkĩte ũhoro wa privatization ya national state assets na niĩ ndarĩ mũndũ wa mbere kĩũmbe kurugama ngiuga avana tuigwitikira hindi kwaragĩrio horo wa ICC wa KICC ni kwendio ngiuria ciana citu twendia national heritage ri ciana citu ikarora nako niĩ nyambe njuge thĩinĩ wa Senate no njuge nĩ gũkaga maũndũ na tugakira
tariu ni kuri na maundu macio mogai wa kigina haria turaikire turauga atiriri undu wa mbere turaregana na kiu tondu mbeca icio ni nini muno tukoria atiriri functions iria cieririo ni cia devolved ri niki kiratuma cikare guku Nairobi niki kiratuma tuone medical health sector ni devolved mbeca iria nyingi iratigwo Nairobi niki kiratuma irrigation mai girigaca mbeca iria nyingi itigwo Nairobi no ni function devolved ni nyambe njuge thiini wa Senate ni chugukaga maundu na tukarikanira haha kana andu amung'ethaniro kana andu amwe no ungi tukarikanira havana haha kaunti citu itirateithika no ni gwenda kuongera gwa IBC njugi ati ni hakoragwo hena mutino na gwati munene muno thiini wa bururi uyu tondu mundu wothe aroraga o gake how I wish no tukorwo tukimnasha nationalhood national ni kuga atiriri riria kaundu kari na Odhiambo riria kaundu kari na Hussein ngakira ngona kena Mukenya andu aya IBC ndarora maritwa mayari hatire twadira riumite Uganda hatire twadira riumite Tanzania no ni atiriri ndingienda andu othe makorwo mari Gikuyu ona muno muno hi makiria ri akorwo ari mutumia wakwa na mwana wakwa na kihi giakwa nigetha njigue ndaiganira gutiri hindi tugakinya hau ma commissioners aya ni iganona twina kavira 14 42 kana tuge 52 49 47 o county ndingota kuruta commissioner wayo nigetha tuge na kindu gitwo regional balance koguo ni kuga atiriri ta Kenyans reke tutige kuroraga maundu from a tribalistic perspective reke tutige kuthira lens iyo ya ukavira ati nigetha gukorwo kaundu ni kega no nginya Kimani wa Ngũnjiri akorwo ikarite hau no nginya Wahome wa Matinga akorwo ikarite hau no nginya Mwechimo Gakuyu akorwo ikarite hau reke twambirie kuga atiriri bururi uyu ni witu ithuothe tau tukiari horo wa nyumba itu kwina andu itu mari Lamu na ni Ithiramu kuri andu itu mari kuria Kitale kuri andu itu mari kuria Mandera na kuria kungi ona oli makuigwa ate mari incorporated the process ino nyambe ndigane na hau hakuga ati ithu twi rubber stamp avana no tukorwo maundu mamwe ni twikaga uria thirikari irenda na ithu ni turecida ni mega uguo no maria mangi ni ndaheana ngerekano na Senate kuri andi umuthi uria turathi gwika umuthi ni kujadiria na revenue iyo formula yako ya revenue na ni tani umudabire kiuga avana gitumi niki factors iria ciekirirwo ri ngona avana county ta ya Nyeri ikuria nyumite neto kinya hau mweshimiwa reke nyambe njigue woni wa mweshimiwa Gakuya mweshimiwa ukire kuria thiini wa bunge na bunge niyo irahetukirie IBC na gugagikorwo kwina ciuria nyingi muno kuma kuri a Kenya gukonekana ta andu aya ona gutuika mweshimiwa ni arakiuga ati hihi matibati kurorwo na ritho ria gukorwo ati ringi mundu akiumite kuna kana kuna kiria a Kenya mararoraga ni atia hihi megukorwo magithurimwo mundu ringi urarikana ena kaundu gaka kana karia kangiri bunge ikurugama na ithenya rihana ate mweshimiwa bunge ni akuhura muhuri na Kimani wa mbere reke njuge ati bunge ngienda kuruta wira uria hetwo na gatiba no irute na ingienda kuhitukia mawatho na mitaratara ya bunge independently no ikio guo tondu guo niguo watho wa Kenya uthondeketwo no mutino uria munene ni tondu bunge cieri ituraga ciemegwete ya executive utire bunge hihagia rera riria agire kuhihia othe matuika ta ng'ombe irahuririo munanda na kuria kurendwo ni executive guthio kuria rugo executive rurenda na executive ni yamenyerire mutugo ni uya bunge ni mathia makoya maroni koguo bunge ingi president ikoragwo ikiuga zero kana something very little koguo mubunge aigua ha hena igana kuri mubunge aigua igana akaigua tari milioni aretirwo kuri mubunge aigua 200,000 akaigua tari milioni aretirwo tondu president etereire negative na njuge mutino ucio ni munene muno gukoragwo ati kihoto kia mubunge kiria gire kurugama na opinion yake gitikoragwo ho hindi nyingi ni kuhitukia tari nyamira chiragwo ati agoro ni kiama mwathie PG ati parties position na geciria independence yo ndigukorwo ho na ihenya Kimani ni ronire tugithie paji ya Gachagua bunge irari na makiria ma 2/3 over and above 2/3 irari na bunge excess over 70 irari na turnout ya almost 300 utire kuona koguo kuhitu ona biro na imwe ya kuhitukia bunge tucaragia andu a 2/3 makaga ikaigwo thito cieterere kinyega cario 2/3 oneke no ni undu wa bia cia kuhurirwo ni executive mundu akakugira koguo ukakirwo bohore kirore haria ukewe muri ucio niguo thina uria munene wakorwo ati dio hit ugekeka atia taru muthigari borithi uria turaga barabara muthigari ucio ndigugekeka atia atigeta maya ciringi 50 cia matatu-ini atigeta maya igana riu tondu
no hetukie maundu ma ngari ona ani rundu athi tondu ciringi 50 ni ciakate ni arengerwo ni bangi kahituka na kimubunge ni tukinyite hau ati we have gone low to that level ati hakoro he bia wero ugerera hau Hakimani wa Icũng'wa kana ugerera hau Junet ukioyaga ni urikie utiga woraga bururi uthinekanie uthi wakire oroya ucio rugo mutino ratwe naguo at the current parliament nugo tugo bunge ikorwo ihana cia mbere tore na bunge ciarĩ na hinya wa gukorwo ati ni urarugama ukarugama na kihoto bunge Mheshimiwa we wanerwo ugere wabici ya tondu ona urakire mwena wa thirikari nginyagia rĩrĩa maundu maracenjirie wanerwo ugere wabici ya kwa muhiano mutongoria wa aria aingi Kimani wa Icũng'wa ukiuma PG no nginya ugere Hakimani wa Icũng'wa na nigana riu ni tukagira ngoya nyumete PG no ndigithie kuria ati tondu ndathi kwendia Wanjikũ hau floor ya bunge na rikoragwo ho kana macio meri uti undu muyeni koguo nawe no uge ati ona ni wendetie wa mbere ni ati muingi ndathie PG ndakirwo ni kuheo ka allowance kau ndingigetiga itakire mundu nyendetie ngiuma PG State House Mheshimiwa maundu maya ni maratuika ni magithia na mbere thiini wa bunge uria Mheshimiwa Gakuyu ataratarĩria ni atiriri thiini wa PG unlike uguo aroiga ri ndikoragwo ri guthi kwendia ruriri bururi utakiri wa ruriri bururi ni wa andu othe guthiaga atiri thiini wa PG o to uria gukumwikaga tondu uti organization ireka uguo ni mucokanagirira mugeka mucemanio wa staff mukorani atiriri as a matter of policy turathi hana muri na strategic framework ira muraruta wira nayo mukorani atiriri thiini wa strategic framework itu ri tukinyitie ha uhoro wa umemereki wa mohoro tukinyitie uhoro wa equipping ya studio citu tukinyitie uhoro wa resourcing ya organization itu maundu macio makorwo makiarĩrĩrio thiini wa PG kaingĩ ukoragwo uri mwerekera na in politics tondu gutiri hindi na niguo Mheshimiwa Gakuyu ararega kuga ni atiriri gutiri hindi ithuĩ tukorwo tugiciria undu umwe nie na Gakuyu na turi arata na turi athuri a kiama kia maithwe riri ona tungithi nginya turi kiama ini tutingiciria undu umwe koguo andu no nginya ma converse ma caucus around the same thinking nigetha mukoiga atiriri tuguthi hana na neguo horo wa PG na twanathie nake PG ona ngaigua akirugama we mwenyewe na ndirikane kaida kau na Mheshimiwa Gakuyu ni gukuririkania warugamirio kiugo mundu gwitwo Sakaja ni atindikite andu muno president we wakurire choka thĩ anini koguo tuthiaga PG gutindika position citu no Mheshimiwa abodi reke nginya hau uguo koguo ria twarikia guthini wa PG tukiuma ri o uyu Gakuyu ndarakwira atiriri ithuĩ no ithuĩ mbeca icio tu contributaga cia kiama ni urengagwo uri wa UD ithuĩ wa UD ni turengagwo mbeca cia kiama koguo ria twarikia gugicemanio tore mugicemanagia mukanywa ikombe gia cai ri ona mungiro muhitukira hu Icũng'wa kana muhitukira ha Sheriff kana muhitukira ha mundu ucio ngiri kiria weka ri no kiria ukoretwo kiruta weka atia and PG tondu tuthia nginya thiini jawa county I didn't think that the last one twathiete the first one twathire Naivasha mugathi mukaririria thirikari irenda gwikona mukarugama na Gakuyu no ndoniria akirugama ndari handu akiraga akirugama na hindu gutiari njatukano akiuria ihana handu ana Nairobi hathiete atia koguo nikio ndaigua Gakuyu akiwa ni kuheana go kindu gia nigetha ramba stamp ri ngakiuria riria arugamite akoiga ihe Nairobi turatindikwo ri tariu ndaigua akiuga haha ri ni position yagirwo ni gukokaso auga ati migunda ni maratunywo Nairobi no magirwo tatongoria a Nairobi maikare thĩ na Sakaja na president marikanire atiriri this is the compromise situation gitumi niki andu acio ndio ni makingera affordable housing ni tiamiru ni a Nairobi goda tutanathie muno Mheshimiwa ri ni ukugwetete horo wigie ati PG no ri kana mucemanio wa kiama ri ucokanagirirwo niguo andu maranirie na waheana ngerekano njega na kwa muhiano ta guku no ninge ni ukuririkana kwa muhiano hindi ria bill uhoro wigi finance bill last year kana mwaka muthiru yarehirio rugari rita ria mbere Kimani wa Ngũnjiri ni hari undu ngwenda kwira this one I'll say with a lot of pain finance bill twari nayo ndiari na mahitia it is propaganda that overtook the better part of the bill niki gitumi korwo finance bill ni twamihitukirie as it was nenwe subsequent tugika finance bill ya gatatu bururi wa Kenya ungirari the first country in Africa guthoma balanced budget tutarakomba ona ndururu riu turaugire ati deficit ndigakire GDP that is 4.5%. Kimani korwo twambirie gwika uguo 15-20 years ago Kenya would not be where it is today na ndiraigua andu makiuga na ngamaka muno makiuga ati thirikari ndiakite iganda miaka iri mundu gwitwo Kimani wa Ngũnjiri ndingigana nginya gwaka kiganda na wandiki andu it is not possible ona nginya gukumungirora investment yanyu thia miaka igana short term long term gathi miaka 10 koguo kila tureka ri
ni wa mwega ukarega gucirwo ta wa muru tukauga tugacokereria mathina mothe maria tukore tugika 62 years tukore tugika successful mistakes ya guthondeka budget turarira ina mbeca cia kuheo riu mundu gwitwo Donald Trump arokira auga American first kuga atiriri magithondeka budget ya USAID rikoragwo iri low priority, high priority mu America. What would happen if the Western countries would wake up one day na mauge gutire mbeca ingi turaheana Africa tungika atia? We must learn to become self reliable. Aciari aitu makiingira mutitu mundu atigaga muka nyumba agathi gukoma githaka. If they looked at the comfort we are looking at today, this country tutiandu tuguthie social houses, it is a responsibility of the government, it is a constitutional mandate twinayo na moral responsibility itu turi ateti koguo mushimu waku wagiro tafiagiro ni kuga atiriri nima mita ici 60 ne nyingi thateke niguo watho ugite ici ingi thate iri hareke tucharie compensation very good reke tucharie compensation formula tuge atiriri hihi we wakorwo mugunda waku kioyo ri ukuheo unit cigana uhana tari kugura go compensate because we are moving within a very thin physical space, but it is a political responsibility twinayo kimani wa ngojiri we na nina mundu gutu mushimu wagakuya kumekua bururi oni twa utiga in a better place. Thank you mweshimwa na ngwicira ni tugunyita itemi mundu na haria akiri ndaguthaitha ona gutuika no kwana gituika kwana korwo na mbunge maugite ona ni ciheanagirwo kioro ndigugiciria ati kuria thiini wa kioro ni PG igikoragwo kuo mweshimwa na njira ya gitio muno kokasingire takes a lot of forms riu no njuke haha nguthaithe umemerekie kaundu fulani gukumemerekia no nguthaithe na over a cup of tea no ngwite gwakwa mucii no ngurire mutumia wako karinda. Lobbying takes a lot of forms twambire tulia atiri lobbying ino tureka ri hana atia and if the results will justify the means then so be it. All right. Mweshimwa leke tucokererie ndereti-ini niguo tutigakiure muno ngoda gucokia hauma IBC na njuge atiriri ndiena problem na ni thina wakwa ti individuals aria maragire na mweke tondu after a process tondu ti mundu muno apply it there were many number na after shortlisting panel na kirigia na number, but I have only one single issue on the whole process. Hivi na wako ti chairman te gukorwo ni arutire wira kuria county kana kuria azuno na issue yako ikoragwo mundu murathire guthinikiria wa mwisho murarehe kalist kandu atandatu utuku nigetha murehe mundu ule to sijui Hassan Nuru Hassan na ara conference arauga ni murata wa mundu gwitwo Junet ngakiona hari o Karin Keji gagitucokia hari Cherera 4 tugithie thabari tukirikiriria uguo that's eo nefia yani known tondu no mwaka uyu atiriri uyu woka na areho tuku na atandatu mareho nigetha mamu escort one gacira ga kuingira ri na no igua Junet ni tumui atukamenya kandi yake ya mithakaga atukamenya ni githuri kia mundu witagwo Raila Odinga koguo twakiona na Cherera riu tukamuona tukona Raila Odinga tukayoria atiriri twacoko haria ningi twari na haria kara karumirwo no twacoka na ithariri otherwise ni ndio na thina na andu acio angi othe tondu process yari njega ne karika no igecirwo tukuri gwatuka he mundu mutigenja no nginya atonye thiini ni hacario gatimu kahage gwo hau kamutindike nigetha ritwa ringireri na converse we oiga ni muratayo wa Junet ri ni kiuria giakwa gikomete ha riu mweshimwa tondu ukiri thiini wa bunge na maundu macio marahetũkĩirio kũu majority na kura yarikia kuhurwo ndungicokera uguo bunge ya approve na approve na orocio no wathira ona kana akorwo yuma ya A na ne riu orocio wa kuria speaker le rule ndikuo majority niguo guthia that's the tradition na ngo gatiriri kigithie ki urote ni kihitukire bunge ri gitinagire igoti rute wira ni kura na orders ciandu mathire makipetition the same process order gisafo no ndirona for the first time speaker kira gutia order ya igoti igoti ndiroria tondu speaker tukiveti andu metagwo ma PS na ma CAS no twasafirwo na orders na process icio kirugama ciarugamire niki ino etengeretio ta mwaki wari wa maragara tugithie ku ngena kuga ndiriri tithu tucithiririe pano no IBC thirikaira ri okuo na ndirathamite na andu aria marari rangeable constitute pano no marari okuo koguo tutigatengerio tabaithikiria kuya ati nigetha turabas mathina maria rucio magaturehera thina thina wakwa uri ho na Nuru
ona riu Rĩu kũringana na mheshimiwa tondũ hakĩrĩ na thĩna na rĩngĩ nĩ thĩna wĩna Akenya Oiga igoti nĩ ndathikĩrĩria cira ũcio Ĩĩ. na cira ũcio igoti wa mbere nĩ atĩ mbunge nĩ rĩkie wĩra wayo no igoti no rĩgutua cira wayo harĩ igoti rĩriuga rĩ rĩkiuga nũru agĩthiĩ na mbere no gũkira Na no angĩkorwo gũkira hihi- ngĩmenyaga harĩ ũkĩronda Okay, nĩ ngatho mũno ngwĩciria ĩyo nĩ ndereti ĩngĩhiũha mũno ĩgĩmainie na IEBC tondũ no gũgĩkoretwo na ciũria nyingĩ mũno kuma kũrĩ mũingĩ mheshimiwa na njĩra nguhĩ tu o hau ũguo mheshimiwa Gakuya arĩkĩrĩria ciũria icio cireyumĩria ciratiga nganja ya mũkenya gũtigwo na kĩũria kĩa nĩ tũkwĩhoka IEBC ĩno na akorwo nĩ kwĩhokwo akorwo ndĩ kwĩhokwo rĩ kũrĩcoka gũikare atĩa thutha-inĩ we ta mũtongoria ũkoretwo mwena-inĩ wa thirikari na tukiuge thirikari no ĩragĩteithĩrĩria maũndũ maya gũgĩthiĩ na ihenya tondũ wa ibata rĩrĩa rĩho ũkuona maũndũ maya gũikara atĩa wa mbere thengio mũno kuma rĩrĩa twagire na democracy ya multi-party nĩ tũkoretwo tũgĩkĩte ithurano nyingĩ na gũgakorwo kwĩna presidential petitions igathiĩ nginya Supreme Court na nĩ tuonete matua marĩa magoti matuĩte ndĩra andũ atĩrĩrĩ trust the process we urenda gĩtĩ ta mũthuri arenda gĩtĩ kĩa gavana gũkũ Nairobi wĩra wake polling station nĩ arute na njĩra njega arute na njĩra njega na arute kĩhinyio rĩ ĩna arute kĩhinyio polling station ciothe athiĩ aringĩte rĩ it doesn't matter no rĩ harĩa rũgongo because you trust the process magoti nĩ matuĩte matua ma transmission ya results na harĩa twakorirwo twĩna breakthrough nene mũno nĩ atĩ results cianagĩrwo polling station tarĩu mũndũ gwĩtwo Gakuya kana ona tani tondũ ngakĩrũgama gĩtĩ gĩa county ngakorwo ndĩ na andũ maranjĩra polling station A wagĩa na andũ 10 B wagĩa na andũ 3 ithe toka kitu simple calculator ngakĩringanĩra koguo kĩrĩa twĩkaga nĩ rĩmwe nĩ tũgeragia over dramatize importance ya andũ aya no coordinators coordinate voters marĩ kũrĩa gĩcagi na marĩ kũrĩa grassroots na gĩthurano gĩthiragĩra polling station ĩno ĩngĩ ya tarĩ kũringanĩra rĩ that's purely mathematical no njuge kĩũria gũcokia kĩũria gĩaku nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo ithuĩ Kenya tũgĩtuĩka over emotional na issues nginya tũtagĩrwo no tũka over emotional gĩtũmi nĩkĩ andũ ona ũngĩkĩra ũndũ ũrĩ mũraika ũkarehe kuma igũrũ ũke gũkũ thĩ mũndũ othe no nginya akorwo arĩ mũrata wa mũndũ tarĩu no tũkorwo itwe mwena tũtarĩ mwena ũmwe na Gakuya no ndingĩkwĩra arĩ mũthuri wa kĩama mĩhĩtwa itũ ya kĩama no nginya akorwo arĩ mũrata wakwa ndingĩkũrenjerwo irima harĩa ndeke athire gacĩra kau nĩ ngũmwĩra ta mũthuri wa kĩama mũthuri gacĩra kau athiĩ ndakora hena irima onake no nginya angĩnjĩra tondũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũikara koguo na tũngĩtũrorokana kũrĩa tũrĩ na kũrĩa arĩ na kũrĩa ndĩrĩ ndagĩka ya mũico ũngĩcoka nĩ no ũkorwo twarĩ kĩndũ gĩkĩ you'll barely find Kenyans gũtarĩ mũkenya especially rĩrĩa gwakinya nĩ ikĩro cia hau igũrũ tondũ nĩ gũkorwo o taguo ũrĩ mũtangathi ũmũthĩ rũciũ ũgathiĩ ũtuĩke PS ũgathiĩ ũtuĩke minister hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgathurwo commissioner wa kĩndũ fulani tondũ ndĩ commissioner ũmũthĩ no nĩ ndĩ aratakwa no rĩrĩa ũracafa thĩinĩ wa commission rĩ ona korwo no kwĩria kuna ritho tondũ nĩ mũndũ wa nyũmba rĩ no ũrakorwo ũkĩmenya kiapo kĩrĩa ũrĩte no harĩ gĩthurano rĩ polling station hau niho ndetwe andũ nĩ matige wasiwasi tondũ magoti nĩ matuĩte matua polling station wa mũico nĩ atĩrĩrĩ andũ aya tũronire mekĩrwo thĩinĩ wa IEBC rĩ nĩ makũrerwo toguo kũrerwo Gakuya roiga atĩ harĩ rĩtwa rĩokire ndagĩka ya mũico I'm not aware rĩtwa rĩu rĩokire ndagĩka ya mũico rĩokire ndagĩka ya mũico gũtuĩria rĩokire ndagĩka ya mũico no njĩkĩre ũira ũcio nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũgĩtuĩrio no uma nĩ atĩrĩrĩ kwa applyire Kenyans aingĩ mũno magĩũka mekĩtwo vetting marĩkia gwĩkwo vetting rĩ gũgĩtuĩka list ĩrĩa yatigara nĩ ĩno harĩ igoti mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ na harĩ kaũndũ mheshimiwa Gakuya auga atĩ nĩ tũrarega kũrũmĩrĩra order ya magoti indeed judicially legislature na executive they are independent gũtirĩ igoti rĩngĩ purport kwenda gũ control business ya parliament kĩrĩa rĩngĩka nĩ kũvet results not conjunct no hihi kwanakorwo na ona korwo nĩ kwagĩire rĩ that is an omission tondũ katiba was very clear independence nĩ kuga atĩrĩrĩ korwo nĩ parliament nĩ thiĩ na mbere na ũrĩa ĩreka judiciary vet results not process that is very clear in our constitution so that means mheshimiwa haha tondũ mũkenya ahota kwaga gũgakorwo rĩngĩ no taũku ũcio na no wega tondũ tũkĩrĩ haha nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmũmenyithia no ningĩ nĩ ũgwĩtĩkanĩria nani atĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na maũndũ ũrĩa marekwo na mamwe nĩ macio rĩngĩ ũrakĩugata ma thirikari nĩ ũhoro wĩgiĩ muonere wa maũndũ angĩkorwo nginya harĩa tũkinyĩte Akenya nĩ marĩkĩtie kuona na rĩngĩ makona ta matarehoka kamĩtĩ ĩno rĩ ona ngĩteterwo nginya harĩ nĩ ũkuona ta ĩgacenjia maũndũ gũthiaga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani tũthiaga kanitha Sunday tukahunjĩrio
na gukimhunjia kirikia koria no wahonoka hakaga mundu kahonoka Sunday no gitugacoka kuo twathi macakaini tukahunjirio kiria gitumaga tukorwo turi atongoria ni gutariria andu ti maundu mothe mangiona wega kana uru nyamu cia affordable housing kuri yahura utakiru gukwa kirio nyamu ino yacera hura utakiru gukwa kirio no ni atiriri andu mambiriria kuona the intended results ona korwo na mahitia tugathi twikite panel meeting tukarunga mahitia macio tungitariria andu aitu tumatariria IBC tiyo tuaga githurano ni raia tuaga githurano by casting your vote watu githurano handu hariku igitaro hare thiini wa polling station gutiri mundu rugamite tari na agent wake gugatwika wa matinga kura ithano gakuya kura ithathatu Kimani wa Ngũnjiri kura 7 ona gitumumu ni kiria kiaigua uguo na kiona na cieko ni kiona Kimani wa Ngũnjiri wahota handu hariku and this is the way we should encourage Kenyans kurora maundu tiga utwika emotional turore maundu ati polling station githurano githiragira polling station no else guko kungi no transmission na taring na ni calculator koguo tutariria andu aitu atiriri referee uyu uri hori agucoka thi matura-ini athure andu agwikora IBC na inyuĩ muri kuma matura-ini mukandikwo wira ucio na muka apply wira ucio mutwike tallying clerks aria angi mutwike polling clerks aria angi mutwike kiria kingi nigetha kuria thiini wa police station githurano kirikoro gikiaga na nio githiragira that is the bottom line. Thank you na ni reke kijoere ndoere kuhau ndaiko imwe ndaika imwe tu ndugi atiriri thina uria munene ni gukorwo we learn through experience na mahitia na matuma tuthome turathire githurano kirenda guthi stalemate githurano gya gudikira William Ruto ta president uririkane twa githurano kiambire IBC utuko gatakati gugikorwo kwi andu aria metagwo security the security organs matongoretio ni rukuna makigeria guthie kwa fatani mifango na resources ya githurano na mare mori gukihuthirwo ru nyamu cietagwo state machinery igiatorania IBC 3 against 4 ana makiumagara makiruta statement ya usalama makiuga multi-party pass ya results korwo gwa compromise to mari othe eri mari mugwanja ri results cia William Ruto ri cingiathomirwo atia ona idikiritwo kuria gwetagwo polling station tondu final the final person for the whistle of the presidential result etagwo chairman ya compromise tiga uyu aregire na atatu ayatigirwo nao no tungiatigirwo nake twihokete tondu ana mari agure na magathi tuwe atia aya marathi ni kirogo ituka kana ne part of the plan na part of the gimmick igi igaciara maciaro mangita macio koguo no wega kumenya ati ni urakorire uhingitwo kuguru no kamenya haha he murita wa mufao uhinga mundu kiara ikoima koguo no nginya kiuria haha na uri ni gucokerwa gacira kau koguo twakiuga atiriri tondu turona gatogo gako ka mundu rathi ni kiriri utukuri matanya ni mariku no matanya hi maunga gorwo ati ni mago fatani mifango ya muthemba ta uyu koguo tukuga ni tumenye ati umuthi barere yacukire ndi kuu kiharo kiria gitagwo Bomas nigetha mundu witagwo commissioner ndakandikire William Ruto yahuranirwo bara itongoretio ni mundu witagwo senator wa Narok bara tahana bara ginya gugitharwo mufango ule wabangitwo kuo ni gutigirira gutire soti iguthomwo na mahinda ni mahituka so tugo time bad no gukirema koguo tikuga uici ndukoragwo mufange wari mufange atikoro ucio ndungibangwo to tikuga ati umuthi niguo twina andu araika ati matingibanga rucio nugakiuga atiriri nikio turenda thabari kuma kiambiriria tuone kindu gitagwo transparency tukirikiriria nigetha uhota kuon no gena confidence ati timu ino ni uramihoka thabari-ini ungiamba kumihoka atia nyamu yambiri guthinikiria ndu utuku. Thank you mweshimiwa ni ndereti ironekana ni ndereti hiu ino na ni tugugithie na mbere tu memurikite mweshimiwa kaundu karia hihi itare ndaigwo kiumukania na ringi ni turikigia kanya ni uhoro wigie uria witikio wa Akenya uri cokerera tondu kwina nganja nyingi muno na IBC kana na uria maundu marekwo thiini wa guthondeka IBC ino njeru na ngiko no nguhe ndaika second that niguo tuingire thiini wa ndereti wengi reke ndariria atiriri na ngucira ni ngugete ni gutaukwo tanataukwo na njira njega andu aitu ni gutaririo mataragirio na gutaririo mataragiririo o kahora na nikio ndakwira tuthia kiumia every Sunday kuma ria twaciarirwo na mundu aigakinya kuga ndetekira Kristo atuike mukuri wa ngoro yakwa ni gutaririo na akonithio hau ni hega andu aitu ni mwihoko maheagwo
ati maundu maya mothe muraigua ri mumirite haria polling station mugaikia kurira kwagiriire ri mundu uri ona toguo mundu gwitwo Gakuya Roiga ona korwo ciama ni athire agitangatha mugaru tondu ni kuri magoti mangiathire meke tarring na nigetha nikio twina 3 independent arms of the government igoti no rihote kubeti maundu maya mangi mothe na noguo uga hatirete no gajeshi cie nginya magoti-ini mwecimu guthiaga atiriri twitikire ta Kenyans atiriri gutiri araika turi ona magoka guku gutwara bururi uyu witu ni ithue na nikio ni ta mundu kiumbe twambiriirie civic education kuria machinani kuma primary nigetha twambirie gucenjia mentality world view ya ciana citu na mionere ya maundu gutiri hindi Kimani Wangũnjiri tugathie tugwire gikuyu kingi gia cumari giuke ati gitukirute biacara na njira njega no aitu twinao tuguthie turungite tutariirie nginya matuike andu a kwihokeka Kenyans kiria twekire tutietikitie ati mundu no atonge arutite wira genuinely na no atonge no ni riri ona nginya kwambiria uko station cia mohoro tuonanagio maundu maria morure mundu aiyete agatonga no uria wambirie kwendia makarata njenga wa Karume agoka agatuika mutu ona tuonanagia mwecimu we must start telling now the positive story ati Kimani tuikarite nawe haha uguo ri ndurandindikiriria tondu mweno kandi mweno uyu ungi ni kihoto urarimira that is what we need to do na maundu macio ni magucokia mwihoko hari ithuĩ ta atongoria maundu macio ni magucokia mwihoko hari ithuĩ ta ataikaria bururi na muno makiria twambirie kuona atiriri ni responsibility itu ta Kenyans gwaka bururi witu guti mundu gatwakira and that is the bottom line. All right, thank you muno, thank you ndereti no ndethire mwecimiwa ona gikemwe njugia second 30 gutiri kindu kia bata ta transparency process kindu ura accountable ni ati ni turakorirwo tu na page ya mundu witagwo Gachagua na turona magoti my constitute pano utuku wa rathita turona magoti magikara thi muthenya wa Saturday ta kwina emergency oriria nabathi ya kufiru card mundu witagwo deputy president candidate ehetwo thiku 72 no kahana ta kwina emergency ati no nginya macamanio iko weekend nigetha conservative order iwatanwo state machinery ciekirwo irenda uthukuru atiriri state capture ona riu twena guoya nayo tondu nginyita handu ka maso bunge na riu magoti-ini kimamaco itwe igakorwo imanyitete muno kinyaha nigetha twicirete niguo tukona uteithio witu korona guo njira ni ora. Thank you mwecimiwa reke twambe tumulike ciegie uhoro wigie county nacio na uria motungata maragithierera kuu na tukwambiria nawe seneta kuma kuria Nyeri tondu ukiri raini-ini yo ya gutungatira thiini wa county na nä gå koretwo kwina miario yarekereirio nä å rä a warä prime minister Raila Odinga akauga atä mbunge ya senate nä batie nä kå heo mahinya hihi maingaingä gå kä ra mbunge ya bå rå ri na tondå kä rä thä-inä wa mbunge ya senate nä mahinya marä kå mbunge ĩtarĩ nayo ya senate na kana no ĩtĩkanĩrie na mĩario ĩyo. Wa mbere twambe tũrie katiba ya 2010 ĩkĩrehe nyũmba ya senate na ĩkĩrehe nyũmba ya national assembly nĩ kĩendaga kuachieve mũtĩ wa mbere bicameral parliament kuria kuri the world over na tutira discover the wheel ciekuo senate ikoragwo ri the upper house kundu guothe gitumi niki the numbers tuli anini kuoguo ukarora ati thiini wa national assembly twina andu 300 ma kindu thiini wa senate tuli nginya nominated 67. It's easier to listen with a smaller group than with a bigger group. That is logical. However, we need to twetariria muno muti wa keri devolution yenda akwa chief k turirikana kuma hende ya independence 1963 kwambiria horo wa majimbo yari equalization yari factored equalization and distribution of resources kule machinani Kenya ithondeketwo ni thirikari 47 cia county na imwe 40 ya mwisho ya national government. No tugithondeka katiba twendaga indo service chokio as low as possible hari mwananchi. Riu angikorwo nie njagiriru ni guthie kurora ma uria subsidiary kuria machinani ri njagiriru gukorwo ndina kahinya ga ku dictate nginya mbeca icio irathia atia na nikio raigura twage na njukaniriro iyo na ngucirwo no muthino tuguthie na mbere irano twathire na mbere ya uria twagiru ni gukorwo tukigaya mbeca icio effect ya devolution uti mundu ngikararia misappropriation ikoretwo iri nyingi na kuu niko turauga atiriri mawatho mamwe national assembly irarega tumahitukie ri ni magiru no gucil marima maya na nikio twagiru tukorwo twina watho hinya na ndirauga hinya ate wa kugaya mbeca tu tondu anio magithondekaga budget ndungithondeka budget ucoka utuike no we uramigaya that should not be the case gitumi niki wathondeka budget na nikio raigura andu makiuga ria kuragucanio na aganduka igo makianika miato yao angawe ekirire mbeca cigana na haria angatwaraga mbeca ciake na haria
twagĩrĩirwo tũkorwo twĩna hinya nĩgetha aya mathondeka budget matũrehera na ithuĩ tukagaya thirikari-inĩ cia gũkũ macagi-inĩ kana cia matũra-inĩ. That basically is what we are asking for. Tutiroria hinya wa gutuika tukorwo tuli superior kumakira, no turauga tiga gutuika ati we no yo ragaya mbeca ucoke tuike no yo ra oversight. Ugithi ukigaira mutumia waku mbeca umwire ura gwika shopping umwandikire list ya shopping ucoke tuike no wathi gwika shopping iyo ithe ndugukigura kwa kurite gramu 5 cia chumbi ugure gramu 1 nigetha ukiona utige kindu muhuko. That is what we are talking about. Na tutige gutuika misunderstood. It's not power struggle. Turagerio ku improve bururi uyu na muno gutukumikio ati Wanjiku ni akinyerirwo ni kigina kingi uria gungihoteka maundu maria devolve tuike ati mbeca ni ciarumira functions icio nigetha andu aitu makorwo magiteithika. No tukiuga gugu tukauga atiriri reke National Assembly tige na ukunga kana guko tutigo tuguruinya mumero huthira kiugo kiu kia huthirwo ni mwecimu agakuya nitiga gutukinya mumero nigetha tuhote guteithia andu aitu na andu aitu na taune ndirakena to ni aragutwika governor ri ni ugi atiriri ungituika governor tari na mbeca nduri wira ungiruta koguo ni akwenda health ya Nairobi nigetha mithondeke ni akwenda mbeca dia gutugo hara ministry ciuke guku nigetha thondeke mathibitari makundu kuriku. At the end of the day the consumer of the services are county government na ari kuria thi na rikuguti undu ngiturarwira no ucio na mweshimiwa tondu kiri mwena uria ungi wa bunge na wiki no hena maundu macio senator aragweta megemainie na ndereti ire koretwo igithie na mbere kwina watho riandikithie ria watho wa ugai wa kigina iria yoikaine ta Dora na riandikithia riu rokire kuria thiini wa bunge rina mendekithia ma county cigairwo ciringi bilioni 465 no bunge rarega irauga irenda county government maheo bilioni 405 hihi gitumi gia kurega budget teyo na mweshimiwa na nyitithanie na kiuria kiuga ati urorete ringi gugituika governor angikorwo ni ugakiheo kura ugirutithania atia wira utakire na mbeca cia kuigana. First and foremost twambe tugwithania undu umwe andu ega mukenya atherukirwo na maundu mamwe ndio gaturania atiriri niki gituma bururi wa Kenya ndwikaga saving at the national level agorwo ni mega project no riraire na gukomba nigetha wake tondu ndwikaga gutire saving cikekaga niki gitumi mbeca warikia kugaya na waci tuma kuria ciagire gutumwo ungirora taru ungirora budget yo muthi irario horo wa 720 something mbeca cia development no ona no korwo bilioni 300 itikoneka tondu target ino ya revenue ya harnessing ya revenue from domestic rimwe ni daga gutuka realistic nekaga kumitwo na kumitwo obligations iria cietagwo cia current itingetira tono nginya mwalimu ari ho mushara mujeshi ari ho mushara uria ngere gukia no riri koguo mundu ri umia the project ko to bakiuga atiriri county government utiri mahitia inabia as much as on your county a consider kwa ukorwo ati almost 90% ni current expenditure nigetha ona ngiheo BAC igakioneka kwa iraruta nigetha thirikari nene ona korwo gutire maira magireka county gagika on behalf tondu inabi ya ikunika marima macio tondu county ngifail gukorwo ni ra develop thirikari nene no ni atigwo AMT ndikindu ya save ndikindu ireka Wanjiku kuona bururi ta warugamire ceni na ndu wikagwo ngere kuga ngirikiriria hau njuge atiriri nigetha tuhote kuihuria diversity ici iraroirwo ni county thirikari nene no yagire gucid nitigane na gukoroka na mbeca cietagwo cia market mbeca cia mathoko urenda gwika wakaga mathoko na need 50 these are devolved projects, these are devolved services negera county mbeca cia mathoko housing ni warogota mbeca ici warogota cia housing levy wone urenda gucihuthira no uraka migunda ya county ina planners ina everything ndunekire county bia ikurie housing kwao mbeca ici muratinde mukigira nao makoro mena control yacio handu hawe thirikari nene urenda gutigwo na credit wikage manengere tia gutindo manyitire karoti marizicire na ungikoguo diversity no murarwira na counties ndire ho yeah marizicire tondu leke ngwe you devolve projects and you devolve funds sio they torane na kukienda na ndinegene no nginya ringithira ko devolve funds icio kana mbeca icio mweshimiwa kurabatara cigerere o thiini wa bunge ni ate mungiteithiriria thirikari nene
in fact thirikari nä tũkũmĩteithĩrĩria nĩ ndakona thĩna wao nĩ executive kwenda control tarũre ũmũthĩ ona tũngĩcira ciro hana atĩ no harĩ gĩa ndundu ĩrĩ ikarwo ũkora executive nĩ yagucia mũndũ wĩtagwo chairman wa finance nĩ yagucia chairman wĩtagwo wa budget keheri-inĩ hambe hagĩa gĩikaro gĩa gũcirĩra maũndũ koguo rĩ ũmũthĩ public participation nĩ gwĩkwo nĩ andũ metagwo finance committee moke mena views cia public handũ ha implement ũrĩa ihana no nginya mama metwo gĩikaro merwo gĩkĩ gĩtingĩthiũ ĩyo nĩyo ndauga micromanaging ĩngĩehera executive thiĩ gũtia gĩoko gĩake haha ũtigĩre mbunge independence wĩra kũrutĩka ũrĩa wanjũ kwarenda na wĩra ũthiĩ na mbere no rĩu thĩna nĩ atĩ mũrenda tũhũre score to underscore kĩrĩa executive ĩrenda tũgĩtuĩka andũ o ng'ombe cia gũthiĩ mũnanda. All right, Senator ngwĩciria sorry ona county cikĩendaga mbeca nyingĩ na hihi mũgakĩheana rĩandĩkithia ta rĩu rĩa birioni 465 gũkonekana ningĩ ta ona senate tetararia na mũgambo ũmwe na nĩ gũkũhe mũhiano tondũ rĩrĩa rĩngĩ kwarĩ na ndereti ĩyo nĩ kwarĩ na mũtongoria wa arĩa aingĩ senator wa kũrĩa Kericho na akiuga atĩ mbeca icio na ciatũmwo ciĩ nyingĩ kũrĩa thĩinĩ wa county rĩ nuthu yacio ciratũmĩka kũrĩha mĩcara agĩcoka akĩaria ũhoro wĩgiĩ nginya ungumania rĩu mbeca ici ciretio nyingĩ cia county rĩ cigũkinyĩra mũingĩ ũgũkinyĩrwo nĩ ũtungata atĩa? Thengio kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno ko tangĩnjĩra nduke matangĩcokia cira igĩrĩ tondũ nĩgetha tũtigatinde ho ũkũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ we nĩwe ũra-oversight counties counties nĩ generate revenue tondũ domestic revenue ĩno nĩ makinyagĩra makamenya kana adequate nĩ ararogotwo nĩ kahũthĩka ũrĩa yagĩrĩire tũtigakorwo tũroraga kĩrĩa kiumaga kwa mgao no kĩrĩa kĩrogotagwo domestically tutikorwo na interest yake. Kĩũria ici ciarĩ ciũria njega mũno nyambe njuge atĩ mũtĩ wa mbere nyambĩrĩria na kĩũria kĩa mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Gakuya own source revenue. Own source revenue kũtwambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ inception ya devolution kũrĩ handũ twahĩtire na tũtikahenanie rĩrĩa twathire tũgĩthondeka 47 unit that was a mishap, a major mishap. Gĩtũmi nĩ kĩ twaduplicate roles maita 47 na minister wa Girigacha twinake thĩinĩ wa National Assembly twinake maita 47 that was not necessary. No having said that nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩ county na heana example na county yakwa ya Nyeri ĩrĩa yarĩ former provincial headquarter ĩrĩa ma inheritire labor workforce nene mũno koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona tũngĩenda kwenda recurrent expenditure itũ ĩrĩ mĩcara ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩcoka thĩ. Mũtĩ wa mbere. Mũtĩ wa kerĩ development yothe capital development yekwo ũmũthĩ rũciũ ĩtuĩkaga capital ĩtuĩkaga recurrent expenditure. Nguhe example ũmũthĩ twatigire twakĩrwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ Thika super highway ũmũthĩ tuonaga andũ makĩmĩmaintain gũtirĩ tũrarĩhia handũ hau koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ yarĩ capital development hĩndĩ ya Uhuru na hĩndĩ ya Ruto nĩ recurrent expenditure andũ acio tũrarĩha hau. Tuge atĩrĩrĩ revenue ũrĩa ĩrakũra revenue collection base na haha nĩho supportaga president maita igana kwa igana. Kenyans arĩa marĩhaga igoti nĩ 14%. Aya angĩ othe matirĩhaga na nĩkĩo president augĩte by 2027 tũkorwo tu expanded revenue collection base to 22% nĩgetha nginya andũ arĩa marĩ informal settlement sector tũmarehe thĩinĩ wa kũrĩha igoti nĩgetha to make sure atĩ mĩcara ĩrĩa tũrarĩha mandagĩtarĩ tũrarĩha arutani tũrarĩha kĩ yothe nĩ ĩrateithĩrĩria kũnyitĩrĩra bũrũri. Recurrent expenditure I mean own source revenue counties nyingĩ mathiaga makoiga and that is why twina pending bills nene mũno counties nyingĩ makoiga ithuĩ tũkũngania birioni cigana ũna nĩgetha balance formula ĩrĩa mahetwo tũkauga atĩrĩrĩ korwo no tũkorwo twĩ realistic no tuone atĩ own source revenue counties imwe ta rĩu kũrarĩ gwa covid some of them collected zero tondũ moyaga irabu-inĩ biacara-inĩ nĩ hinge koguo makoya zero no harĩa magĩthondeka mathabu mao nĩ matarĩte own source revenue koguo magatigwo mena pending bill no rĩu rĩarĩ ihinda rĩarĩ ihinda however ona rĩrĩ ihinda rĩ na nĩho ndĩrenda gũka nĩ atĩrĩrĩ corruption na Mheshimiwa Gakuya nĩ agweta rĩ that is another major problem ta county ĩno itũ gũkũ tũikara tondũ nĩwe county itũ nĩkuo mbunge ĩkĩrĩ ũngĩrora kĩndũ gĩtwo pending bill mũndũ tũkĩmani nĩ mũndũ tawe ũgathiĩ ũgatwara ngathĩti teno ya ciringi 10 ũgeterera mĩaka 5 it has killed a lot of businesses. Pending bill ũngĩrora ũrĩa county iraheo mbeca nyingĩ unfortunately ũguo pending bill ĩrĩ nene gĩtũmi nĩ kĩ county iria cithiaga igacenjia magavana maita maingĩ teno ĩrĩ handa ibaringi ya Kiambu pending bill yaumĩte ĩgakinya o Gĩthũrai gĩtũmi nĩ kĩ governor rĩrĩa oka ambaga kũhe andũ ake wĩra arĩa angĩ mahetwo nĩ governor ũcio ũngĩ akarega kũmarĩha no andũ a Kiambu matiumĩte Meru matiumĩte Nyeri no andũ kũndũ kũrĩkũ na hau Mheshimiwa Itago kũrenda mĩario mũno rĩ
ndogwiciria nä gå gwä batara kaundu ga guthondekwo ati governor aingira agathie na mbere na wira hau niho ngukaga it is in the constitution by the way tutikuni kureha kaundu kangi na mheshimiwa gakuya na kuwe first charge ikoragwo ri pending bill first charge no hari kindu gitagwo voiding yugaga atiriri ngandika mundu gwitwo Kimani nwe warutite wira uyu ngandikira treasury mbeca ni arikirie wira ni okiarihwo mbeca ciarikia kuingira thiini wa account ri ngeka kindu gitagwo voiding gatiga kuriho ucio tondu endu ri murata wakwa ngare mundu gwitwo gakuya tondu murata wakwa no kunengera 10% hari watho turare thiini wa bunge ati allocation disbursement ya fund irikoragwo ri capped ikanyitithania uguo na kana ninywe ni murare hakindu gwitwo kindu murare gutugitwo pending bill because these are Kenyans these are small traders mokire makiheana services na makaga kurihwo koguo nitukwenda atiriri mawatho maria twathondekire the spirit of the constitution niyo ratatuika honored na ndakwira kindu gitagwo classic example gitagwo voiding unfortunately thirikari ino turi cia county government magavana maingi mara operate Nairobi biashara nyingi irabangirwo Nairobi koguo na voiding ici irekirwo Nairobi ngarega kuriha cia mundu uria ungitakuta gwitwo Kiambu aria mahirwo ni Kabogo wira makaga kurihwo aria magire mahirwo ni Waititu wira makaga kurihwo makarihwo aria riu marikuwa wa matangi to nio magucokia kanyamu kariku no kaundu kau tungigacenjia atia auditor general ni ararehe report na tukona voiding iria ciekitwo tuge disbursement ya mbeca tunyitithanie na uria urarumirira katiba tondu mawatho ma Kenya ni mega muno katiba ya Kenya it's very elaborate na spirit ya katiba kono tumirumirire bururi uyu tikoni ndigweka undu ungi atwere tungikira autopilot bururi wetu wale thank you tulio hau niä kä mani senate ingituhara murigo ucio wa gukorwo ati tondu nucio ni wira wa oversight these the devolved units gutigirira ati tutigukorwo tuna piling of pending bills tondu ngora Nairobi we have surpassed 100 billion billion ya Kenya unyite ndemu kwa pesa ciao magatora mahoragwo auction ni Family Bank na Equity Bank indo cia weekend magatwika thini ange makeita niki twathini ya bururi wakorwo ati kinya shusha ndagiona mundu wa kumuhurira kirato tondu wendu mbeca no thurale na atarukiriti na gutora hata turecera kiradura murigo uria munene muno gwenda kuola Kimani senate ngitutaithia ni kuhingura counties cietikire gukorwo ati ni cia committee gukiria pending bill ona ngoro ni quarterly gicunji gikakorwo ati gicunji ni kirathi gikiragwo no ti kunyita andu migwate muka fairo ikahingirwo roka ikariganira ati ni gavana ungigoka na akioka akambiriria rugano rwake rweru icigathira aya makarora ku tulio hau mheshimiwa tukuhota gukinyaniria maundu maya atia na no ngwenda kuigua nginya woni wa senator angikorwo riu tuhana ta tukinyite handu ha kuhana tari honge kuherithania na ndauga kuherithania tondu ngwiciria ni tu ithuothe ati kwina ngucanio ikoretwo ho ya kigina kiria kirogotagwo kiria kia mabarabara na gikagucanĩrio nĩ ciringi birioni 10 riu angikorwo kwa muhiano bunge iraugire na bunge ni mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti citiganĩte ũmũthĩ makiuga atĩ matikuneana kana matigwĩtĩkĩra kĩgĩna kĩu kĩneanwo tondu kwina cira igoti-inĩ ukona tari kuherithania kuraherithanio gatagati ka bunge na magavana mheshimiwa tukuhota kuhingia maundu macio ngenda gukwira ungithondeka system ona ikorwo ina 3 tiers ikorwo ina county level constituency level na ward level yothe ni service to the people koguo mbia ciothe iratirika to the people barabara itagwo ya kera barabara itagwo ya kura ehetwo mbeca igathie constituency level constituency ithini wa county kana eja bata ni project yo service wetu ke provided koguo tikuga ati no governor ugime drive nigethe kinye haikorwo hena agency kana unit iraruta wira ucio adequately na wira ucio karutwo na barabara igathi na mbere ndigwicirie negena ria governor ririko tondu bata uria munene tukuga ati ni governor uge ni ndathondeka barabara ati turacindanira macindano makoheo credit ni public no ikoria we governor wagire gwika na kio kingi kirakinya level yo gigikinye ona mundu witagwo MCA angeheo ward fund tu arame control akorwo na ati hena team ira control ward fund yo no ne akinya project yo ne akinya every ward ugo nugo tukienda ugo tutirathura mbeca ikinye thi na njira yothe cingihota gukinyira Wanjiku no itigatuika irarengerwo haria county level constituency itikona development gwatuika nduma magavana riria maka approve ati no marute wira adequately maheana sa taru gwakwa gutiri gwakwa barabara ona imwe ni county government tika ni gukorwo ndikuona ga drive barabara igakona njira ingi korwo tutagirira governor tukituraku
bara ngikera goku koguo ni magavana mafirite na koguo matigati magitahirira mucuthi ati no nginya giki giuke aba urutire wira giki wina kio twambe tuone ure kireka. Thank you Mheshimiwa nĩ ngũkorwo ngĩkũhe kanya ũtwĩre kana kwĩna kũherithania kwĩho gatagatĩ ka honge itiganĩte. No mwĩroreri wa Kameme TV tũragĩthiĩ na mbere gũkũ na mĩario ĩkĩgĩmainie na ũrĩa ũtungata ũbatiĩ gũgũkinyĩra kũgerera thirikari cia matũra, Senate nayo ĩgĩteithĩrĩria oro ũndũ ũmwe na mbunge, na tũkomba gũikĩria oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo. Kameme TV. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Governor Irungu Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June.